maria magitumitwo thiini wa studio nitwacokereria niguo tuthii uguo tutirihite. Ndereti ni ya kiuria gia kana bururi ni urabatara miario gatagati-ini na gathoromondo-ini ka maundu maria maragithii na mbere maria marakionekana gukorwo mambururite urugari na gikiro kinene muno muno guku thiini wa studio. Twina atongoria atatu, twina mheshimiwa Kabando kuma kuria Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri, twina Professor Peter Kagwanja na twina bwana Crispus kuma kuria mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Na ni ngatho muno muno, asanteni sana. Na Akenya ni maritie na njira nene muno ni undu wa maundu maria twagikorwo tukereria. Ni twakorwo tukiumba muthingi wa hihi thina ungikorwo uri uriku, na ni wega tuheane kihonia tondu tukire watongoria na ni ndaikira hau tukire watongoria no wega tuheane kiria. Na tukwambĩrĩria na bwana Crispus, ni twakinya hau twakinya na maundu ni makihana uria mahana. Bururi urugamite uguo, president hau, ungirwo uheane maundu matatu maria mangikorwo ati hihi ni makuheana kihonia kia thaa ici o tugietagirira 2027 mangikorwo mahana atia? Maundu maria tungika tagikeno twina thina uyu ri, first of all ni ku appreciate ati economy ino itu ya Kenya hari ikinyite ri, tungithina na mbere nayo uri hana ri tutingihota kumisustain. Ko no nginya twitikire situation itu uri hana. Number one, kwina maundu marathi na mbere thirikari-ini tutangihota guvumiria. For example, horo wa corruption, no horo wa wishi wa indo cia thirikari, no horo wa mismanagement ya governance ya thirikari. Maundu maratuma mundu wa Kenya aigue ena thina uria munene muno. Number 2, kwina horo wa kwaga kuhea heshima hari katiba. Ati ni urona andu ni marathi maandamano meyumirite in a very peaceful manner, makareherwo goons, makahurwo rithathi, makuragwo. Number 3, ni turona president na aria me hakuhi nake handu wa guthikiriria uria ground ihana ri no gwikaniria ciugo na gukorwo matiri na bata wa guthikiriria uria maundu mahana. Ko no nginya maundu mau ma address niguo twambie ku fix kahinda karia gatigarite ga utongoria uyu wa thirikari ya Ruto ri makuro no tumiririe. But beyond that, no nginya tuweka mweke gaka kuthondeka kwihariria ni ati yakinya 2027 mathina maria turakorana namo muthenya wa umuthi wa gucagura atongoria oru ri kana andu matakinyanire ri tutigaingire thina-ini ucio 2027 to no twikore thina ucio wa gucagura atongoria mahana andu turauga ni ngati handu wa itungati. Ni tukwenda tuharirie gucagura itungati andu maramenya matumu haria kuruta wira hana atia. For example ri bungeri itu ri niyo ya vetire cabinet, niyo ya vetire PSs, niyo ya vetire ma ambassador, niyo ya passire motion cia finance bill. Oko twari na bunge rugamite na utongoria uria wagirire ri maundu ma ni twagia tigire matiga hanike. No tondu twina bunge week, twina senate week, twina county assemblies ciana uria cihana ri, twina thina ucio ni undu wa utongoria uria twacagurire. Koguo mundu wa mukenya wa kawaida eyurie ndagacagura mundu hana atia 2027 tondu andu aria meyumiririe gucagurwo mari aingi muno. IBC ya register andu 20,000 aspirants no aria macagurirwo 2,000 ri mahana uria mahana matiratuteirie. Koguo he angire ingi twatigire ega tungiamahire kamweke, but tugicagura ayo marakinyirie haria tuhana ni tukwenda next time tutigacugure andu acio mahana uguo. Ni ngatho muno muno. Prof, tukirora uhoro wigie kihonia kia maundu maria tulikitie kwariria mathina mamo uria mahana. Wa mbere Crispus ni agweta uhoro wigie bunge na no nyende kuigua maoni maku ma bunge ngiingirira ha nginyagia haria tukinyite. Wa kere mbeu njithi ihinda-ini riri magukorwo na itemi riri kuria kunyita. Like twambiririe tondu tugithie 2027 hari maundu maria thirikari yari gukorwo ika tondu as long as mari in power na tuthie twamathurire they have the responsibility na makirwo matireka tukamenya
nĩ marĩ na responsibility rĩkũ, nĩyo nĩ abdication menayo, kana nĩ kũira, kana kũrega kũrũmĩrĩra tondũ nĩ matuĩkire koigio terũ. Ũguo thirikari mbere yambe address ũhoro wa poverty, tondũ bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Poverty na measures cia kũnyia poverty nĩcio ikwendekana, na creation ya wealth in a mild way. Kerĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo ku address issue igĩrĩ very important, ũhoro wa health na ũhoro wa education, tondũ icio nĩcio iraringa mũciari na njĩra nene mũno, tondũ bithi nĩ thiĩte igũrũ, quality ya gĩthomo nĩ ra questionable and so on. Gatatũ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩorota njĩra ya employment, ti ici cia housing atĩ mĩaka 3 ũrathondeka mawĩra 200. Mawĩra macio o mũndũ wa kawaida gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ no athondeke angĩheo tũbeca twa kũigana, just one ordinary person. Ũguo mawĩra tũrari horo wa ku absorb the million ĩraingĩra in the labor market hĩndĩ ciothe now ikorwo nĩ twĩna mũtaratara ũroneka no ra understand, na thirikari hote kũhotithia mũraia ti horo wa tutatenga promises itarakinya, heane a very clear agenda yandĩkĩtwo, tondũ nĩguo Kibaki na arĩa marĩ mbere matuonirie, ũgakorwo na white paper kana ũgakorwo na vision 2030, kĩndũ tũgũhota gũthoma tũkamenya ũrĩa kĩhana. Ĩyo nĩ thirikari. Opposition, utanakinya opposition, president nĩ party ya thirikari. Tutiakĩria ũhoro wa thirikari, twacoka twiga thirikari nayo rĩ within the same time ĩrũmĩrĩre constitution to the letter, tondũ matirĩ na responsibility ĩngĩ tiga kũrũmĩrĩra thirikari. Ũhoro wa kũraga andũ, it is not neither there. Ũhoro wa kũiya, corruption, blatant corruption. Ũhoro wa show off, mũndũ akaiya agacoka kuonia andũ ũrĩa kĩte atĩ ũtathira kũhotha milioni 20 na mũndũ ũngĩ Mũkenya ũngĩ nĩ ararĩire. Ũthiire wagũra tũragita na macini waciga kĩharo nĩgetha andũ mone ũrĩa wĩna indo, na hĩndĩ ĩyo kũrĩ Mũkenya mwana wake aingatwo cukuru. We are in one community. Ũguo president nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka a little bit sensitive to the plight of the Kenyans, na andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake. Tũtige idle talks cia gũthireteni atĩ shoot to kill, shoot on the leg, shoot on the hand. Rĩu tũrari ũhoro wa citizens, na president agĩrĩirwo kũmenya atĩ responsibility yake ĩrĩa hetwo nĩ katiba nĩ ya protect every Kenyan. One life of a Kenyan lost is one life too many. Ũguo muoyo ũmwe wa mũndũ ũthiĩte, president we mwene agĩrĩirwo gũkorwo resignate. I could have got to account for that. So mathirikari tũka opposition. Opposition kũringana na katiba itũ is the government in waiting. It's very legitimate. Ũguo nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ they also have a responsibility na njĩra ithatũ. One, mbere magĩe na unity, tondũ divisions nĩ ikũrehe ũhoro wa ũkabira na andũ ciothe, so their unity is paramount. Na hĩndĩ ya Moi, it is the unity of the opposition that give the Kenyans change ĩrĩa mendaga. Kerĩ, beyond Ruto must go and beyond one term, tukorwo na clear agenda, tondu Kimathi nĩ igaga mũtumia ũcio mũkocio mũgeni nĩ egũthiĩ Queen Elizabeth, bũrũri ũtu wa mũkocio mũgeni nĩguo kwa inaguo. So the must go is not a new slogan, it yambĩrĩirie na kũrĩa ũkoroni. Queen Elizabeth no nginya athiĩ, but beyond that Kimathi na generation yake nĩ magoire beyond makiuga ithuĩ tũrenda indo ici igĩrĩ iria tũgakorwo tũgĩka mũkocio mũgeni athiĩ. Mbere nĩ wĩyathi na kerĩ nĩ ithaka, kana nĩ ithaka na wĩyathi. Ũguo andũ nĩ mamenyaga nĩkĩ, na nginya mũmamwe gĩkua akarũma tĩri tondũ nĩ wagĩa naguo, ndũkanakua tena tĩri waku no gacoka ũkanda freedom ũkoya ngundi igũrũ. Ũguo nĩguo Kimathi na arĩa angĩ matũire. Ũguo opposition ina responsibility ya gũtũhe a clear agenda. Currently ndĩrĩ nayo. We are on the emotions of Moi must go and one term. Na ĩyo ndĩgĩtũkinyia kĩrĩa mũico-inĩ. Gen Z must maintain the pressure, tondũ ĩyo nĩyo ĩratũma bũrũri witũ ũcenjie. Reke tũtige gũtuĩka intimidated atĩ kwĩna abductions, tũtige gũtuĩka intimidated atĩ andũ maroragwo, tũtige gũtuĩka tũgĩtaraga kĩ atĩ andũ mambĩrĩrie gũikara mĩciĩ. Tumenye Gen Z na ithuĩ kinyo na ithuĩ tũrĩ haha ũguo, we have a responsibility to protect our democracy. Gũtirĩ mũndũ ũgatũ protect our democracy itũ tiga ithuĩ ene. Mũico twĩre andũ arĩa metagwo a Mount Kenya, umenye nĩ twambĩrĩria gũcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa yetagwo Britain's Gulag, atĩ wathani wa kũherithia Mũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ ararutwo Rũirũ gang agatwarwo Limuru agathũkia indo cia andũ.
uria ungi akarutwo maragwa agatwarwo Nyandarua agathukia mundu indo cia andu riu nawe mugikuyu umenye ni kuhurithanio rahurithanio uhoro wa tukonia uhoro wa ki niguo rwambiria gucoka nigetha tutuike ithuĩ twĩ na civil war tutigetikire gukinya handu hariku hau na mundu ndagathie kuhura ngui yana kiacio kana airitu acio mekurehwo ta goons leke tu expose mwene wa ngui iriku icio tumenye no urarehe andu acio na tutikagie na guoya kana gwitigira kuga ati Kagwanja no urabangite gangi iria irathire gucina nduka ya Maguna Kagwanja no urabangite gun iria irathire gucina Nice City kana iria irathire gucina county supermarkets. Thank you. Riu hau niho tukinyete na we must protect our democracy ene democracy tu nithu tukumirangira na ndikurangirwo ni mundu wina guoya na oguo twiga indo ni ikwendekana cia mbugi kwi itonga citu irute indo na njamba citu ciyumirie nigetha turangire indo citu nginya 2027. Thank you. Na muthenya uria wa bata muno tondu ndaigua ha mundu akiuga 9th of August ni 10th. It is the first Tuesday of the second Tuesday of August which will be a 10th of the 5th year. Na cira ucio kire igoti-ini wa kumenya kana 5th year ni cia ucio ni matuhuhu. All right. No part of that diversion gutire kindu wenda tukorwo na no term ambiriria kuga gutigakona ki na githurano mundu wendete Kenya ndangiuga tutigakona githurano gigakorwo kuo utwire we ni wewe ugiuga gutigakona githurano. Thank you Prof. Mheshimiwa kuma kuria mukuru-ini o tugiethaga kihonia uhoro wigie kiria twitaga international community kana andu aya magikoragwo na guku mabururi ma nanja na nimerigite kurekereria ndumiriri mirurungano ino itanambiriria na makigeria kwariria thirikari uhoro wigie unyitani migwate na maundu mangĩ ta macio mena itemi hihi ria guteithiriria gucokereria thayo wa bururi na wa keri honge cia thirikari NCIC honge ici cia okorwo ni kurwa na ungumania EACC ciina uigirĩrĩki uhana atia niguo kihonia kionekane. Wa mbere ke njiguane na thuri aya uguo muthuri wa Subukia auga ati ni wega andu makorwo mena unyitaniri na mahote gukorwo mehariirie nigetha matikana himbanirio matakwimenya andu maikare memenyete na muthuri wa metumi professor nake ri ndi munyite baru njuge uguo uga andu makorwo mena wirutiri makorwo mena urume na makorwo mehariirie ona njira nguri turauga unyitaniri urumwe witu niguo ungitoria na tutikareherwo andu kuma kungi na Agikuyu Ameru na Embu twimenyerere muno tutigatumirwo komerera kama timu tukunia ringi moke mahuthirwo na njira iria itari njega kunyarira o nyumba yanyu ithuĩ tutigatuike othu citu tondu ona wiyathi ni ungionekete mbere tiga ni andu endia bururi aria koragwo mena ukoroku muno makiria mundu gwitwo professor ni kugwitete akauga uhoro wa katiba na haria athiite atiko ya mbere ya katiba na hani ngwenda guthathaura ni yugite ati hinya uria wa gutongoria bururi no wa mithemba iri hinya wa mbere ni kunengera andu aria tuthuraga kuma MCA guka nginya president kura ikorwo iri 6 na nicio tuikagia wa iri wa mwaka wa 5 haria githurano-ini tuthuraga andu 6 na koguo ri ni gukorwo tukorwo tuhuthite hinya witu turi muingi wa Kenya koguo itagwo na githungu direct rimwe kwa rimwe koguo ni he mundu ndathurire kana ndi mwendete kana ndi mwendete kuria gicagi-ini hari mundu ndathurire MCA kana ahotire kana ndahotire ucio ni mugambo wa muikia wa kura no hari njira ya keri njira yake ni kuga aria mangire mone wira ona ithu turi andu ni twitikiritio directly rimwe kwa rimwe kuoya utongoria bururi na hani hotera gutaria njugi atiriri andiki agatiba na twari ku gatagati-ini na gatiba ni thometwo ni majenzi ona gen alphas ni mararia me primary na kukungi ona ni marauga one term ni muramona nginya mitandao-ini ni ati angikorwo MCA ni agwite bunge ni oyetwo nake president ni arauga turathwo na minister wake wa ugiteri akauga turathwo koguo ndaratugitira gutunyarira
na uria uikarire gite gia kurora kumurika honge cio giteri nake akauga ni turathwo ni kuga thirikari ni ya mikora na ni kuga thirikari ni tugugite na njugire hara kiambiria-ini ingithua ndongoria ndingikinyira nyeki na angikorwo munene wa bururi ni arathua ri na turenda guku ruru rwitu rukinyire nyeki ri ni tukurekia ruru rwitu rukue kana ruhuke. Ngwenda kumwira mweri wa gatatu mwaka uyu ni kurathurwo mutimia wa keri wa guthurwo rimwe kwa rimwe githurano tiga uria waraibire Salif riu uria uratwo Nandi Ndaitwa arathurwo ri president wa kure Namibia mutimia kiumia githiru ni araugire ungumania ni treason arauga bururi wake mundu uri nyitagwo aiyite ni kuninwo gathira na njira nguhiri ni araoira utongoria ni tondu uguo niguo ari no menye mutimia ucio ari kiama-ini gia SWAPO na ari githaka makirura wiyathi wa Namibia. Koguo turenda kuga atia ndenda kuga atiriri mutongoria wa bururi angikorwo ndari na uigiririki na ndaretikio ni andu na ndarehokeka ri gutinda mukigamba hari mukikanyakanya kana kugiriria ri ati ni turahoya president acenjie kuria Bangladesh riria kwaremire maundu mothe tukirekagie mweshimiwa ndukandegeria ni undu ihinda ogwo anengera ya kahinda ri ona ni unengere tondu hani ndia miende ahutiaini mukiha uri mugwe na cindano mukuha uri oini Bangladesh riria manogirio ni bunge na makenogio ni thikira wa iregi wa kuu marorunganire makingata president wa kuu akiurira India na kiumia githiru munene wa borithi uria woraganaga kuria Bangladesh ni aratuirirwo na ni eguthie njera ati kowani ya gatiba tutingituika bunge ni atuhinyiriria mahakama maugage ciana citu cianyitwo na guku igetwo ni terrorist ni oragani magetio 300 na nginya mwana ndari nginya ona kamugati angiria tutuike ati ru twakua ngoro tugwetera miaka iri thire ni ndirauga andu marue no kurungana kwa andu gwitagwo civil disobedience non-violent struggle area ya Martin Luther King Jr. Dr. Martin area ya America na Martin Luther King ari reverend wa Baptist Church kuria America akihunjia thayo akiwa gutire thakame ni hanaine gutire mundu mweru gutire mundu wa yero gutire mundu muiru ithuothe tumbitwo turi muhiano wa Ngai na ciana citu ni ikakinya muthenya umwe inyitane moko cine rwimbo rumwe rwa bururi uguo niguo jenzi mareka Kenya na koguo ri nie ndi umwe wa kuga andu matikaguthie marakara thengio so long as ni kuraio na ciana citu ni iroragwo andu aitu kuma icagi-ini na kuria guothe muri muige marakara iguru wa keri muige unyitaniri wa gatatu mukorwo mwina ucamba wa kana aya mararekerio uka kuhe ciana citu ndawa na guka ona kuraga ciana citu gutoima thayo nginya micina gutoima thayo mataoni-ini ari angi makioyagwo mariboti-ini nginya ma America akwendia ndawa thiini wa thi nimo maratuoma minister arutwo kuria thiini nie ndenda kuga ati itha gwitigira na tu nugamite Kirinyaga twina riboti ciama cietagwo Truth and Justice Reconciliation Commission twina iria ya mbeca iria ciegũhĩndĩra na kũrĩa mbere ĩtagwo kĩro report twina ndũng'ũ report ya ũici wa mĩgũnda twina report cia gĩthomo ũrĩa ithomo ithũkĩtio gũkũ ũguo twina report cia nakanda cia ndawa no kwĩna report ya bata mũno makĩria na report ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mũingĩ wa Kenya atĩ Ruto wĩ kĩonje gĩa ũteti nĩ ũremetwo nĩ wĩra na andũ aku nĩ aici ona ũrĩ mũici na wĩ mũcika gwaru ndũkũrekererio thengio mweshimiwa ne ngatho muno tikukurekereria ne thengio ne maoni ma mweshimiwa Kabado wa Kabado o ta ciangi na professor na kene akiheana maoni make na bwana Crispus no akiheana maoni make tukigeria gwetha kihonia kia ne atia bururi uri kihona na kana hihi ndugamano ino ni ri kihorera kidogo ndenda nyambe negererie Gathoni wa Ng'ang'a niguo nake agitwire muingi naguo maoni mao mahana atia ndereti-ini ya kana bururi-ini ubatie kwaria kana ndubatie na goko ithuĩ nĩ tukiaririe na muingi naguo no urakiaria riu koguo Paris kana Gathoni wa Ng'ang'a andu marakiuga atia
Thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri nĩ gũtũtwarithia oro wega thĩinĩ wa ndereti ya Mbaratha ya Kameme TV, na niĩ ndĩkĩrĩ haha nĩguo ngorwo ngĩamũkĩra imwe cia ndũmĩrĩri iria mũtwandĩkĩire kũrũmĩrĩra kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na kana hihi kĩũria nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ nĩguo tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri nini nĩguo tũkorwo tukiambura hema itu hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na kĩũria gitũ thĩinĩ wa Mbaratha ya Kameme TV mwĩroreri tũgũkũrĩtie mũtũhei mwerekera Jackson Wambugu no twandĩkire kĩũria tũroria mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ kana nĩ marabatara mĩario, hihi mathĩna marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ marabatara mĩario, na tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku kana mawoni maku na uge waku kũhĩtũkĩra kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ. Steven Chege ũrauga kana nĩ Ndirango kuma Kĩnarĩ ũrauga tũtirenda mĩario, andũ mahe gĩtĩo gatiba marute wĩra mainũke. Thengio nĩ ũndũ wa uge waku. Tũgĩthiĩ na mbere, Ann ũrauga hei Kameme TV hatirĩ bata wa mĩario. Thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku. Tũgĩthiĩ na mbere, Maru Junior ũrauga no need for dialogue, if president is unable to work he should resign peacefully. We have other leaders who can lead well with integrity and following our constitution. Thengio Maru Junior nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri. Mũtegi kuma Mũnyange ũrauga kĩhonia nĩ mũndũ etĩkĩre kũruta wĩra na kwĩnyihia rĩrĩa ũraruta wĩra, Ngai nĩ athũire mũndũ ũrĩa ũtarenyihia. It's good to know service to men, it's service to God. Thengio kuma Mũtegi kuma Mũnyange. Kamau wa Chapo ũrauga gũtirĩ bata wa mĩario tondũ gũtirĩ mĩario ya bata mekwaria, no kwĩguna o ene, atongoria a siasa no matikũrora marĩa marathumbũra bũrũri. Thengio Kamau. Ambrose Blackie wa Mbogo hatirĩ bata wa mĩario angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanwo na njĩra ya mĩrũrũngano ndĩraiguo nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrendwo. Thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku na gũkorwo waranĩirie na ithuĩ ceceni ya Kameme TV gũkĩhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Mbaratha ya Kameme. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie ndereti ĩno kana tabarĩra ĩno thaa ĩmwe cia hwainĩ nginya rĩrĩ itigĩtie ndagĩka nini, kĩgeri kĩa mahinda gĩkorwo gĩkĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, ngũcokia kũrĩ Kimani wa Ngũnjiri nĩguo agĩtwambũrĩre hema ĩno ya tabarĩra ya Mbaratha ya Kameme TV. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũkĩhe ona mwĩroreri kanya kau ga gũkorwo akĩiguĩka uge wake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Mbaratha, na nĩ wega thome ndũmĩrĩri ĩmwe ĩrĩa angĩtũmĩirwo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Justus arauga atĩ ndigwĩciria